Nĩ kĩgomano gĩa ciana, ataaramu hamwe na aciari arĩa magomanĩte thukuru-inĩ wa Kĩganjo Secondary nĩguo kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire mbeũ njĩthĩ mũno makĩria rĩrĩ ciana nyingĩ irekuruhania na maũndũ ma andũ agima. Kũringana na cibu wa mwena ũyũ Eunice Chege na ũrĩa no mũtaaramu nĩagathĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ akiuga mataro maya nĩmegũteithĩrĩria kũhukia ciĩko ta icio mũno makĩria itũũra-inĩ rĩake. Ũmũthĩ tuma na youth counseling session ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ aciari a gũkũ amwe aitũ na ciana citũ nĩ ciarĩrio wega mũno nĩ counselors arĩa tũrarikĩte. Nĩ tũrona kwĩ maũndũ maingĩ ma mĩciĩ ta rĩu ciana nyingĩ nĩ cireyũraga maka commit suicide na nĩ matarĩrio maũndũ macio mothe kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ macio maumĩre na nĩ monio ũrĩa mangĩ deal na maũndũ ta macio. Kũringana na harĩrĩria kĩgomano gĩkĩ na arĩa no ataaramu moigĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ marora nĩ kwaga ũmenyo na mũndũ wa kũmataara kuona aciari aingĩ rĩu matigĩaga na mahinda maiganu ma kwarĩria ciana ciao. Na twa realize gap ya andũ ethĩ tũkĩona no twende kũmacokanagĩrĩria handũ nĩgetha tũkamarĩria na tũkamateithĩrĩria na tũkamarĩria. Nĩ tũcemanagia o December, December nĩ mwaka wa gatatũ tũteithĩrĩirio nĩ well wishers na andũ a itũũra rĩrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcemanĩtie gũkũ tũkamacokanĩrĩria ta youth 100 tũrĩ na atarani aingĩ kuma mĩena na mĩena nĩgetha tũmarĩrie ũhoro wa drugs ũrĩa iramanyarira, na tũcoke tũmarĩrie ũhoro wa relationships, ona tũmarĩrie ũhoro wa gender based violence. Tuonire gap gatagatĩ ka ga ciana citũ iria irakũra na tukiona atĩ makĩria kuma kũrĩa cukuru kĩrĩa mathomithia geography na history itiraigana na nĩcio iraharĩrio gũthondeka mĩthingi mĩega ya gũkorwo magĩthondeka ihiko njega, tondũ twarora akorwo nĩ gender based violence ta icio iroka, akorwo nĩ kwĩyũraga kũu, akorwo nĩ drugs ta icio iranyua, irambĩrĩria mũthingi-inĩ rĩu ta ũyũ wa ciana irĩ haha. Koguo tũkĩona tũthare ciana ici haha nĩgetha o ũrĩa marathiĩ magĩkũraga ihiko ciao nĩ ikũrũgama. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩa ũĩkaine ta Macharia oigĩte he bata ciana ikambagĩrĩria kũheo mataro ta maya o tene nĩguo kũhonokia rũciũ rwa bũrũri. Andũ moe jukumu ya gũthomithia ciana ciao nĩgetha tũtigaikaikarage ũrĩa tũraikaikarire tũraigua itũũra rĩ harĩa rĩa Karau mũthuri nĩ akuoya betũrũ na agecina. Ũguo nĩ tũrageria kũgitĩra maũndũ ta mau. Ciana mwana ũcio ũrecina hĩndĩ ĩyo angĩathomithĩtio rĩu e mũnini nĩ tũrahũmbu ũtũũro wake nĩ ũngĩarĩ mwega na ndangĩekire gĩko ta kĩu. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mataro maya nĩ maratarĩria kĩrĩa magunĩkĩte nakĩo. Twathoma maũndũ maingĩ ta atĩ no nginya twĩtĩkie maũndũ marĩa tũreka na no nginya tũ keep off, no nginya tũige haraihu na drugs na tũmenyerere maica maitũ tondũ maica maitũ nĩ ithuĩ tũgakorwo leaders of the future na nĩ ithuĩ tũgakorwo atumia a hau gabere. Thengiũ mũno kũrĩ o nĩ gũtũcokanĩrĩria ithuĩ othe twĩ ta youth nĩgetha tũhote gũthondeka mũthingi mwega nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ tũthiĩ tũkĩmenyaga kĩ kĩrĩa tũbatairwo nĩ gwĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha twĩyeherie na maũndũ macio ma ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaũntĩ ya Nyandarua, Ngeto Waithera wa Kĩhara.